eri karatathi ka mbere kari na mbica ya mundu gwitwo Kanja wa Kirosho munene wa borithi kana IG, na hari na mbica ya governor wa mucii wa Nairobi Johnson Sakaja Atha. Ngathĩti ĩroiga hĩndĩ ĩrĩa borithi maronekanire magĩthiĩ makĩgitagira mikorere hotorete na mĩtĩ ya macembe gũkũ mucii munene wa Nairobi, aria mararũrũnganaga magĩtia kĩhoto kĩa Albert Ojwang, nake governor wa Nairobi gũgwĩtwo Sakaja arario wabici yake, namwe aria mararũrũnganaga marekĩrĩte nginyagia t-shirt cia county ya Nairobi. Nĩ kaũndũ karonania ũhoro wĩgiĩ mĩbango ĩrabangĩtwo wega ya kũrehe Nyanake irahetwo mbeca na irathire igĩboraga andũ arĩa angĩ marahũrwo mbara ya mwĩrĩ na maratunywo indo ciao kĩa hinya, thigari marangĩire imarorete itekũmoria kĩndũ. Andũ arĩa matararĩ na ũcuke nĩo marakuire mũtharaba wa gũkorwo magĩtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ, andũ matuka mao maraborwo. Na hĩndĩ ĩyo nake gavana ũgwĩtwo Sakaja no mĩario aregete kwaria mĩario ĩrĩa ĩretwo holo, kana mĩario ĩtarĩ na mũthingi, mĩario ya mana ya kuga atĩ nĩ biacara iragitirwo. Kanja nake no gũkira arakirire aratumia kanua gake, oro rĩrĩ maabitha ake maragitĩire Nyanake na ndanamoria kĩũria nĩ ũndũ wa ciĩko icio cia wĩkinaĩ. Karatathi ka mbere, ga gatatũ, ga kana, ga gatano, ga gatandatũ, ka mũgwanja, ga kanana nginyagia karatathi-inĩ ga kenda nĩho ũhoro ũyũ wĩkĩrĩirwo na njĩra nene. No tutanakinya karatathi-inĩ ga kana nĩ rũgano rwĩ karatathi-inĩ ga kerĩ, twerekeire kũnina mwaka ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa Gen Z kana mbeũ njĩthĩ matindĩkanire na thirikari ya Mũgathe Ruto makĩregana na watho wa kĩgĩna. Karatathi gaka ga kerĩ harĩ na ũhoro wĩgiĩ andũ atano mahũrirwo rithathi na makĩũragwo kũrĩa mwena wa Mombatha, angĩ 50 nao makĩgurario ũru hĩndĩ ĩrĩa mĩrũrũngano ya Gen Z yacacĩte. Ũmwe wa arĩa makorirwo makĩũragwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo aretwo Paul Tata, nĩ mwanake mũnini na nĩ wa kuma kũrĩa mwena wa Mombatha. Family ya Tata ĩroiga akuire no ũndũ wa gũkorwo ndarĩ ona mĩrũrũngano-inĩ, etereire matatũ thitĩnji-inĩ harĩa Mwembe Tayari thitĩnji, na kwao nĩ mwena wa Mikindani, akĩkorwo akĩhũrwo na tear gas kana kĩbaba gĩa tear gas, akĩringĩka na agĩcoka gũkua. Mwanake ũyũ nĩ athomaga kũrĩa gũgwĩtwo Meru National Polytechnic na acokete gũtũmwo mũciĩ thutha wa gũkorwo atarĩhĩte bithi, na nĩ kũinũka ainũkaga hĩndĩ ĩrĩa acemanirie na mathĩna maya. Family yake no ĩrathiĩ na mbere gwĩtia kĩhoto ũngĩ ũretwo Joash Ombati, onake akorirwo akuĩrĩire kũrĩa mwena wa Makandara kĩwanja-inĩ, na postmortem yekwo mwĩrĩ-inĩ wake yonanirie nĩ ahũrĩtwo rithathi. Ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ magĩtongorio nĩ gĩkundi gĩtagwo Mũhuri maraiga mĩrũrũngano ya Gen Z yarĩ ya thayũ, no borithi macokire gũka kũng'ethanĩra nao na njĩra ya kũhũthĩra watho kana gũkĩrũka watho, na nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marenda thigari iria ciekire ngero ici ikorwo igĩtũngia ihera rĩa watho. Karatathi ona gaka ga kerĩ nĩ ũrĩa Gen Z mathiĩte na mbere kũhũthĩra social media kũruta thirikari mahĩtia na njĩra nene. Jeff, tũthiĩ karatathi-inĩ ga Shesheni hakuhĩ nawe.